Thutha wa kiumia kĩmwe kĩa mĩcemanio ya keheri-inĩ, atongoria anene ngwatanĩro-inĩ ya NASA nĩmeyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ kaunti-inĩ ya Machakos, gũkũ Kalonzo Musyoka akĩrutĩra thirikari mũkana. It is important to have dialogue. Mimi mwenyewe ndio nilisema mambo ya dialogue ambao naona mwanaikataa leo. Hakuna mtu ambao anaweza kusema ya kwamba ni Raila Amolo Odinga ama Kalonzo Musyoka ni amekataa dialogue. Sisi kama wananchi ndio tumekataa nini? Dialogue. Na kama ni mambo ya kuapishwa, ni sisi wananchi ndio tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka lazima waapishwe. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio kũrugũria mbunge cia mũingĩ ikamba-inĩ, ona gũtuĩka ũteti wa kwĩhĩtithia Odinga ũndũ ũmwe na ũhotekeku wa ndereti ya hamwe na thirikari nĩguo wakĩrĩirie. Odinga akiuga mũrũgamo wao ndũcenjetie na makĩria agĩthathaũra atĩ ngwatanĩro ya NASA ndĩrakũrana gĩthurano gĩa tarĩki 26, gũkũ makiuga matiramakio nĩ mĩkana ya thirikari. Sisi tuna ile sura tuliua, jamaa wakashika wanaenda naye, tunafuata tushike. Asking you to sit down with your brother Raila and Kalonzo, Wetangula and Mudavadi, and you talk. Narĩ thikũ 11 itigaire NASA ĩkorwo ĩkĩhĩtithia Odinga, mũkana wa thirikari ndũrĩ ũracenjia, kũrĩa mũthenya wa ira mwaria wa thirikari Eric Kiraithe arekĩrire hinya mĩario ya mũnene wa watho Githu Muigai mwaka mũhĩtũku, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe. Politics are only relevant to the extent that they are moving this country from one level of development to the other. It is not an issue of holding people captive with useless propaganda, internally. From January to, we shall do elections in 2022. No thutha wa kũgĩa na mĩario ya mwanya na atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno ya NASA, ndũgamano nĩ maĩrĩ ho kũrĩa amwe ao marekwo na kũrĩanĩra metha ĩmwe na Jubilee. If they wanted that discussion to be gotten by Kenyans, they would do it publicly. But if you see them getting inside themselves and locking the rooms, they are serious issue. Munini wake Musalia Mudavadi nĩang'etheire ũtongoria wa President Kenyatta, ũrĩa augĩte nĩaremetwo kũrehe amwe a mbunge arĩa marokanĩra nĩ ũndũ wa iturwa mbunge-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.